Umuthi turakunguira gatatu kamuhu. Gidhomo kia bene. Udhoma kuma ifukuria muradhi joeri, igire, kamarigai kumine igire ginyagai kumine nyanya. Mwadhani e kugou, jokirera inagoro shianyu shiode, na muihigia kore irio, mokireraga maithori mwagwate tuone keha. Teburaga igoro shianyu, na mutiga teburage ogu shianyu shiki, mshokirere mwadhani gai wanyu, ni uduwe ni mwega, na ni igene wadha, na dahiyo haga kurakara, noni ayu iruo ni otugi, akeri shokago agatiga gweka adoru. No oe, kana ni agegaruruka eri shoko atigi aturadhima. Atuheidoshia korutagira mwadhani gai wanyu magogona mamutu, ona maido iria irutago shia konyuo. Huhai karubeta kouzayuni, muraririe giathe kia mure gia kwihinga kure irio, etanai muraririe gitungano gikoni andu othe, shokanireria iandu, na mwamure kirindi kianyu mugitherie. Mushokanireria athuri akuru, na ciana, ona tukenge. Muhikania ni oimagare oime kanyumba-ini gake kana thiinie, ona ke muhiki oime kiriri. Athinjiri Ngai, o acio atungatiri mwathani, nimarire marungie gatagati ga githaku na kigongona. Moige atiri, caira andu aku we mwathani. Menya uria kiugai waku umenwo, niguo ati andu aku moinwo thimo ni ndurire iria ingi. Nikii gigutuma andu acio a ndurire moranio ou, kai Ngai wao akiriha. Hindi iyo mwathani agikirutaniria ni undu wa bururi wake, na akiiguira andu ake tha. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Tuiguire tha Mwathani, tondu nituhititie. Tuiguire tha Mwathani, tondu nituhititie. Na tukuina ta uu. Tuiguire tha Mwathani, tondu wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku waigana, tondu oguo matha maku mari maingiri tharia meya makwa oguo tharia, thambia muno waganu wakwa uthire, theria mahitia makwa maninuke. Tuiguire tha Mwathani, tondu nituhititie. Amne njui meya makwa o nie mwene, mahitia makwa ngamonaga o rohingo ciothe. We niwe njitie we wiki ngeka uria we wagwata kwaria, ni kihoto uri nakio, ugitua cirari ugitue uria omutheru. Tuiguire tha Mwathani, tondu Ngai nyumbira ngoro itari na giko, thiini wakwa cokia mweru mwekinderu. Ndukanyingate nyume hariwe, na ndukanathengererie moyo waku mutheru. Tuiguire tha Mwathani, tondu nituhititie. Hundurira gikeno kuria kia uhonokio waku, na udiririre na moyo
kanwa gakwa ne gakoinagia kuboshwo ku toigwereda mwathani tondu ni tuhite tie githomo keigiri Gudhoma maroa makere ma mudhure fauru kure adwa korendo. Idhano, kamuharika amiro ogoere, ginya ithathatu kamuharika igiri. Ario aithe witu, tokirea rekio mareketio akwarereria Kristo, otare gai uradhe idhana na tunu atuitu. Tuamudhe idha idhanyare ya Kristo atere, etikirai kuigu idhanyo na gai. Gaine atumire ucio tari hingo amenyire wihia atuike o wihia ari weithenya ritu nigatha ithue ni undu wa uri atwithini wake tutuike o uthingu wa ngai na tondu wa uri aturi aruti wira hamwe nake twamuthaithani ngi ati mutikagwete wega wa ngai o tuhu amwe kuga atiri ihinda ria gwitikirika ri ni ndaguthikiriirie naguo muthenya wa kuhonokanio ri Nedago teidhirie. Atereere. Reu nereo ihida reu lia gwitikirika. Atereere. Reu nereo ihida reu lia kuhonoka nio. Ishio nesio shugo shia Mwathani. Gayaroga adho. Rwebo rwaejiri. Mwathani munene wa ukumio utare muhaka. Omothe na arekoro mwetikira kuigwa mugabo wake Mwathani. Gudhoma ejiri theru ta uri andikitwo ni Mathayo ithathatu imwe ginya ithathatu ikumi na ithathatu ginya ikumi na inyanya Yesu akira arutwo ake atiri mwimenyererei mutikae gwikaga ciĩko cianyu njega mbere ya mũingĩ ati nigetha wone uria mureka mũngĩka ũguo gũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Kwoguo, hĩndĩ ĩrĩa mwaheana kĩndũ gĩgateithia athĩni, tigagai gũthiĩ mũkĩanagĩrĩra ũrĩa mũreka, ta ũrĩa hinga ciĩkaga rĩrĩa irĩ thĩinĩ wa thunagogi o na irĩ njĩra-inĩ, nĩgetha iganwo nĩ andũ. Ngũmwĩra na matĩ, nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia thĩni, heanaga na hitho, na ndũkarekage guoko gwaku kwa ũmotho, kũmenyage ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩa kũreka, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa hitho. Nake ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩ agakũhe kĩheo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, tigagai gwĩka ta hinga. Hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ o na mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩrĩa ikũhoya nĩgetha andũ macione. Ngũmwĩra na matĩ, nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya, tonyaga nyũmba yaku, na warĩkia kũhinga mĩrango, ũkahoya ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake ithe waku ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho, nĩ agakũhe kĩheo gĩaku. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩhingĩte, tigagai gũtukia ithithi cianyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga. Hinga itukagia ithithi ciacio nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩ ciĩhingĩte. Ngũmwĩra na matĩ, nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe,
Nigeda mudu owode dakame nyage atinewehi gete. Tiga o ithe waku uria utonekaga. Nake ithe waku usio wanaga maudu mahitho. Niaga kuhe iheo siaku. Ejiri ya Mwathani. Nitwa gukumia we Kristo. Umuthi twabiriria ihinda rya winyerekia. Matuko mirongo ena makwihinga kuria na kunywa. Kuhoya na guteithia aria mahinyererekete. Tugikou ni kwihariria tukorwo tukihariria na njira ya kwirira mehia maitu na kugarurira mithiere itu. Niguo tuharirie ngoro citu gukungwira irioka rya Mwathani witu Yesu Kristo. Riria twahakwo muhu turirikanagio umundu witu ati twoimire tiri-ini. No ningi thiini wa Yesu Kristo umundu wa aria metikitie na moimaniritie ngoro na Ngai ni urikitie kweruhio ni tha cia Ngai. Kwa uguo tukiambiriria ihinda rya winyerekia ona tugumiirwo ni mathina na murimu wa korona, Ngai aratwira ona riu njokererai na ngoro cianyu mwihingite kuria mukiriraga ona mugicakayaga. Nima twacokerera Ngai nitukuona uteithio wa muturire. Niegutuiguira tha na atweruhirie muturire witu. Kwa uguo wirire na utue itua ria kuheana ngoro yaku kwi Yesu Kristo. Ngai kio tiothe aromurathima ithe Mwana na Muo Mutheru nigutuikeguo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe thiini wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook odomwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma Mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene na no mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukirerwo ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo. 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 Witikia Witu rurumo.